Njira ciothe gutigiririra ati Mihang'o ya Igeranio cia gĩbũrũri iria Cierekeire Kwambiriria Niyatirihwo Uria Kwagiriire. Ino ni Ndumiriri Irekereirio ni Minista wa Githomo Prof Ezekiel Machogu Akiaria ari Thukuruini wa Kenya Institute of Special Education hindi Igongona ria graduation ya Arutwo a Thukuru Ucio Muthenya wa Umuthi. Machogu niongereire ati nimongereire ceceni cia kuiga igeranio hamwe na kwihandiriria gutigirira arutani aria makarora igeranio icio otoria mwandiki witũ Icege wa Njohi aratariria. Igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra arutwo arĩa marĩkĩtie mathomo mao Thukuruini wa Kenya Institute of Special Education nĩguo Minista wa Githomo Prof Ezekiel Machogu erĩire bũrũri atĩ thirikari nĩ ĩharĩirie kũigana gũtigĩrĩra atĩ mĩhang'o ya gwĩkwo kwa igeranio cia gĩbũrũri iria ciĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria nĩ yathiĩ na mbere wega. I also want to assure the country because we have started the national exams, the practicals today. And the theory, we are going to start next month. We are going to do the last cohort of KCPE this year. And they go to senior school, secondary, and that all the arrangements required have been put in place. This is an exercise that the entire government, the entire cabinet is informed, and all the arrangements are okay. Akiarĩria andĩki a mohoro Machogu nĩaugĩte atĩ thirikari nĩongereire ceceni cia kũiga igeranio nginyagia 576 nĩguo kũhotithia atongoria a ceceni cia gwĩkĩrwo kwa igeranio kũgĩra na gũcokia igeranio icio mathaa marĩa magĩrĩire na makĩria ĩta njĩra ya kũhukia ũici wa igeranio ũrĩa ũcũngagĩrĩrio nĩ igeranio icio gũcererwo hamwe na gũkinya tene. We have about 576 distribution centers where we have the containers. This time around, the kind of arrangement we have made is such that the center managers will be able to go for the morning papers in the morning and then also get back in the afternoon for the afternoon papers. The purpose of this is to avoid early exposure. Oho Profesa Machogu nĩatarĩirie atĩ thirikari ĩrĩcembe gũthaitĩra mabataro ma arutani arĩa makarora igeranio icio na njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ mamũkĩra marĩhi mao ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nao arĩa makamaka igeranio icio makĩrĩrwo rĩera rĩega rĩa kũrutĩra wĩra wao kuona atĩ nginyagia ceceni cia kũmakĩra igeranio icio nĩ ciongereirwo kuma 35 nginyagia 40. We have increased the number of marking centers from 35 the way they were before to 40 examining centers so that we have a conducive for the examiners that the necessary arrangements have been made to make sure them in good time. Nĩkĩtie rĩtana kũrĩ arutani arĩa matigire wĩra wao mwena wa rũgongo rwa bũrũri magĩtetio hagũkua ũgitĩri na rĩu akĩmoria macokererie kuona atĩ ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio na njĩra njega nĩ thirikari. Again, our teachers in northern Kenya, I was in Mandera about 2 weeks ago. The security situation has improved and everything is good, and we want to request our teachers to go back to our schools in Mandera. Igeranio cia KCPE hamwe na cia arutwo a CBC ciĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria tarĩki 30 mweri-inĩ ũyũ na gũtirihwo tarĩki 2 ya mweri ũkĩte. Nacio igeranio cia KCSE cikĩrĩgĩrĩrwo kwambĩrĩrio tarĩki 3 mweri-inĩ ũkĩte wa 11 na gũtirihwo tarĩki 24 mweri-inĩ o ũcio. Handũ-inĩ ha mũthingiti rĩakwa nĩ Icege wa Njohi.